You have the question, please. Kĩondo gĩa kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom nĩ kĩmbemba-inĩ thutha wa kwandĩkithia faida ya ciringi bilioni 45.1 mwaka wayo wa wonjoria ũrĩa ũrathirire mweri-inĩ wa gatatũ. Ningĩ mũigana wa mbeca iria kambuni ĩno ĩramũkĩrire ũrakinyire bilioni 212.9 ũrĩa nĩ wongerereku wa gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. The strong trading performance, our underlying net income improved by 18.3% year over year, again excluding the 3.4 billion one-off that we spoke about. Now, while Safaricom's market share in some segments remain high, we firmly believe that this has been attained through prudent investment and continuous innovation, both of which are central to our strategy. Motungata ma M-Pesa ni mongereire faida ino na gĩkĩro kĩnene kuona atĩ mũigana wamo ũrongererekeire kinyagia bilioni 55.8 iringithanĩtio na bilioni 41.5 cia mwaka mũhĩtũku. Thanks to M-Pesa Kadogo, we democratized M-Pesa even further. We now have a privilege of servicing a family of 28 million customers, a 11.8% increase year over year. Magetha ma M-Pesa macũngĩrĩirie kambuni ĩno kwĩhĩta atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũthingata thirikari kũregana na rĩendekithia rĩa acindani ao rĩa kwahũra M-Pesa na kũmĩtua kambuni kĩũmbe. Recent calls to split M-Pesa from Safaricom is best described as being ill-advised and ultimately will not be in the interest of the customer, of the industry, nor of the economy. Ningĩ kandarathi ya abitha mũnene Bob Colimo nĩ yongereirwo na mĩaka ĩngĩ 2. Kandarathi ĩyo ĩngĩrathirire mweri-inĩ wa 8. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.